igire tukorie herbs herbs ndathikiriria ri ndikuigua hambo ri menyaga daktari wa miti shamba ni wocio utoumagaraga endakirirwo o ino nyina urugaga wega muthenya wa muthi ngerwo tutikuruga githeri tutikuruga muinduri na tutikuruga ngoja gutu tukuruga irio irarehe umithio mire-ini itu na ikarehe umithio muhuko-ini witu ni njita Muciri FM Murimi Digital ino ni Pepino ungikajita Pepino muthenya wa muthi niro ukumenya Pepino niki Pepino no ndiroro ina benefits nyingi ni guguteithia na muno makiria tondu ithu tugaga ni Urimi Digital ri tuguteithika atia na urimi uyu tabarira etiakayo ka murimi ndenda tuingire mugunda uyu kwa muthuri ugwitwo Bwana George ajira ndikamwite ndagitari wa miti shamba ndimwite ndagitari wa mbeca na mihuko itu na muno makiria ri mire-ini itu Bwana George haha tumenye maingi megie herbs and spices ni Urimi Digital ni muthenya wa gukorwo tugithoma horo wa herbs na spices na ici ni herbs niguo ndirerwo Bwana George gwenda ukorwo ukigeithia mwiroreri witu umwire we ndagwita George na nwarega gwitwo ndagitari wa miti shamba ri ugwitwo ndagitari wa mbeca na ugima wa mwiri ri urenda gukorwo ukimaanisha atia na ukorwo ugitutariria unjiraga kaingi tutige gukorwo tukigiginyana na mbembe na mboco na waru iria twakorire tukorwo tukiamukira urimi wa kiriu urimi alternative tatariria mwiroreri witu we wiu mugeithie no ukimwiraga alternative agriculture ri twari horo wake kwa maritwa njitagwo George Ndungu na guku ni mugunda-ini umwe wi mwena wa Kamahindu kundu gwitagwo Githogoyo ni mugunda wa herbs tukoretwo tugikuria herbs na tugakorwo tugikuria herbs tugatigana na maurimi maria mangi na tukiona tukorwo tukirima herbs tondu ciina uteithio muingi muno na noho twarorire tukiona wa mbere ciina uhoro wa benefits cia herbs ni nyingi muno ni irateithiriria mirimu ino ya lifestyle talk of diabetes, high blood pressure, kurigiriria mirimu ta cancer, maundu matiganite. Undu ucio ungi uteithio wa herbs ni iri income njega ukiringithania na urimi uyu ungi andu makoretwo makirima tondu na undu ucio ungi urakorwo ukirima space nini muno na ugakorwo ugithondeka income nyingi na ungikirora thiku ici arimi aingi aria twina migunda minini muno so kwina uhoro wa space management na nigetha uhote ku manage ga space kau gaku kanini ni ukurima urime kindu kina umithio na kindu ukurima kwa ga space kanini na uhote ku manage wega na gikorwo gigikuhe mbeca na hihi tukirora bururi-ini wa Kenya na thi yothe ni koretwo ikigumirwo ni mirimu kwina cancer kwina mirimu ingi iretanio na mirire itu lifestyle diseases uranjira wina kihonia ta tutaririe o hanini netha mwiroreri akimenye ni akuhona haha agie mbeca na akorwo agithondeka mwiri wake herbs kuringana na uria tukoretwo tugikite research na uria tukoretwo tugicikoria ni hotaga gukorwo ikidiru na mirimu ino ya lifestyle talk of diabetes ni murimu uria tugaga wa sukari ni hotaga gukorwo igicontrol na kuhoreria talk of murimu wa high blood pressure kwambatira gwa thakame ni hotaga kurwa high blood pressure mundu agacoka nomo talk of he murimu ino riu ti mirimu no cholesterol gukorwo na cholesterol kana ringi ugakora mundu e overweight ni hotaga gukorwo reduce weight na ni gatuma mundu akorwo fit mwire wake koguo ni alternative to nginya uthie gym he irio ngiria na ukorwo ukihota ku manage mwire waku na gukorwo muno ukimanage weight ya mwire waku Ndagitari Ndungu na ndiragwita ndagitari tondu ni uranyonithia titheru ni twina kihonia no nietha ngorwo ngihona mirimu ino ndiagire ni gukorwo ngirehera tukorwo tukiuga chemicals nicio irakorwo ikireho irio-ini citu igathukia irio iria uguo okorwo tukurehe herbs tutigucirehera chemicals tugucirima na njira ya kimerera ta tuthathaurire hihi nigetha itua riri ri murituaga atia na mwikaga atia nigetha gugikinyaniria titheru benefits iria twagire ni gukorwo tukiruta matunda-ini ta maya kana mimera-ini ta ino tukoretwo tugicikuria na njira ya organic farming ni gucikuria utegutumira chemicals kana ugitumira biodegradable materials icio ni indo iria ciothe irakorwo igibutha tukoragwo tugithondekera thumu witu uria tuhandaga naguo tuhandaga na thumu umanaga na system twitaga vermiculture ni ureithia wa minyongoro yo iheagwo mahuti maria marathie magibuthaga thus igakahota gukorwo igikuhe foliar fertilizer niyo twitaga booster arimi aingi mamiwita booster ni uguthie uhure mimera yaku mathangu marame ni uguthie ukore ngo ni matunda ta riu ria pepino warihura booster rikorwo rigitunguha wega
nigetha ũgĩkorwo ũgĩthiĩ market-inĩ yaku wega. Woka nĩ ũhoro wa pesticide naguo, nĩtũrakorwo tũgĩthondeka pesticide kumana na mĩtĩ natural, mũtĩ ta mũrubaine nĩguo neem, na mũtĩ ta Tithonia diphosphorus. Mũtĩ ũcio nĩguo wĩtagwo marũrũ na Gĩkũyũ. So mĩtĩ ĩyo nĩyo tũthondekaga, tũkamĩrinda maĩ-inĩ na tũkongerera indo ingĩ ndũrũ ta biribiri, tũkongerera kĩndũ ta mũbangi. Kĩndũ kĩu gĩacoka kĩarindwo gwĩ thikũ 7 ĩgathondeka pesticide. Na pesticide ĩyo nĩyo tũratũmĩra ta ya kũhũrana na tũtambi. Kwĩna tũtambi tũingĩ mũno tũkoragwo tũgĩthumbũra ta itunda rĩrĩ rĩa pepino, ta spider mite. Tũtambi tũu ĩkoragwo ĩ pesticide njega mũno, na nĩyo tũrarely thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa organic. Na no nginya indo citũ tũ make sure tũracikũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ client aitũ kana andũ arĩa makoretwo makĩenda indo citũ marenda indo organic. Ona ũgĩkũragia herbs nĩgetha ĩkorwo na benefit ĩyo, atĩ nĩgetha wera mũndũ nĩ ĩkũmũteithia ũndũ fulani, nĩ ĩkũmũteithia pressure, nĩ ĩkũmũteithia arthritis, ĩkorwo hĩna kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana nĩgetha gĩteithia mũndũ. So tũkoretwo tũkĩrora ũhoro ũcio mũno na tũka make sure indo citũ ti thũkie. Na nĩ ũndũ wa mũno nginya kũrigĩrĩria mĩrimũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ mũno, mũrimũ wa cancer. Nĩgetha mũndũ ahote kũrigĩrĩria mũrimũ wa cancer, no nginya ũkorwo ũkĩrĩa indo citahutanĩtie na ndawa kana indo ici natural. O isitoshe ongorwo ti herbs, nginya vegetables nĩ tugaga hĩndĩ ĩrĩa watua gũcikũria na ũkũrie na njĩra ĩyo ya organic, tondũ njĩra ĩyo noyo njega na hĩndĩ ĩyo ndũgũkorwo ũkĩkuruhana na ndawa. Mũrĩmi wa waru na mũrĩmi wa mboga na mũrĩmi wa karati, kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma aconwo mũno nĩ kwaga thoko. Hihi arĩmi magũka marĩme herbs ici ũcoke ũmere mahe thungura? Herbs ciĩkĩte ũguo, herbs nĩ irĩ mĩthemba mĩingĩ o ũrĩa tũkugĩte, na nĩ ciendaga kĩndũ twĩtaga value addition. Hĩndĩ ĩrĩa warĩma herbs nĩ ciendaga nĩgetha ũkamĩongerera mũtũrĩre, no ũmithie ũcoke ũmĩthĩe ĩtuĩke powder. Powder ĩyo nĩ ũkũhota kuoya ngatwara supermarket, nĩ ngũhota ndĩmĩoya ngware ta organic market kũrĩa village market mwena wa Karen. He indo iria tũkoretwo tũkĩũmithia tũgacoka tũgacithĩa igatuĩka mũtu. Oho he indo tũkoragwo tũkĩ extract. Ũngĩkora mũmera ta wa mint, ta apple mint, peppermint, nĩ ikoragwo ikĩhihinywo igathondekwo maguta. So you value add, na ũkongerera kĩndũ kĩu na gĩgacenjia nginya thogora. Ũrĩa ingĩendia ta rosemary fresh tiguo ngwendia powder. Koguo nĩ ĩrateithĩrĩria mũrĩmi. Na hĩndĩ ĩrĩa wakora nĩ ciaingĩha nĩ ũkũhota kũiga store, ige thito-inĩ yaku wetereire kĩndũ kĩu gĩke atĩa, harĩa thoko ĩgũkorwo ĩkiumĩra. Koguo kĩndũ kĩu gĩtingĩthũka, tũkongerera mũtũrĩre wa kĩndũ kĩu. Oho nĩ tũkoretwo na thoko, indo iria tũkoragwo tũkĩingĩra, tũgĩtwara indo fresh ta matunda maya. Wa mbere tuonaga client, nĩ tũthiaga mĩciĩ, home deliveries, tũkoragwo tũkĩmatwarĩra mĩciĩ, makaorder indo icio cia herbs, vegetables, spices, indo icio ciothe. Kuma hau twĩna ũhoro wa market icio cia organic nĩ nyingĩ mũno rĩu, na nĩ ciroka ikĩingĩhaga o ũrĩa andũ marathiĩ makĩmenyaga bata wa kũrĩa indo ici natural na indo ici organic. Kwĩna ĩmwe kũrĩa village market, nĩ kũrĩ kũrĩa Karen, na harĩa Ruiru hena ĩyo ĩrahingũrwo. Koguo kwĩna kũndũ na kũndũ irendekana. Oho kwĩna interest nene mũno ya export. Kwĩna andũ aingĩ mũno nginya makoretwo magĩtũ approach. Germany nĩ kũrendekana indo icio, na maigaga gũkũ kwĩ rĩera rĩega mũno rĩa gũkũria herbs. Koguo kũrĩa kwao matingĩhota gũkũria. Koguo tondũ nĩ marenda indo icio, no nginya mariraĩ na kũrĩa indo icio ingĩkũra wega. Koguo market ĩho. Wa mbere ndũkaire space ĩyo wĩnayo. Mũndũ nĩ arambĩrĩria, na ĩngĩkorwo ĩ nini mũno nĩ tũratũmĩra technology kũ make sure space ĩyo rĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kũmĩtũmĩra wega na vertical farming. No wake benches cikaranĩire ũkorwo ũkĩhanda indo ciaku. No ũhandĩre indo ta sack garden, ũkorwo ũtarĩ na space ĩrĩa njiganĩru. Na sack gardens nginya kũrĩa urban-inĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arahota gũkũria a kitchen garden thĩinĩ wa balcony yake na vertical farming kana sack gardens. So tũtige kuga space no ĩkorwo ĩ challenge nene, tondũ he ũndũ tũngĩkorwo tũgĩka through technology ĩrĩa twĩnayo ya kisasa. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũhoro wa capital. Njuge herbs citirabatara capital nene kwambĩrĩria, tondũ the moment kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩ mũmera, ũcoke ũkanjia gwĩka multiplication.
ugakorwo ũgĩciarithĩria mĩmera yaku ĩkĩongerereka. Koguo ingĩkwĩra indo nyingĩ bwana Mũciri ciĩ gũkũ, twambĩrĩirie na mĩmera ĩrĩ kana ũmwe, ũgakora nĩ watheremeria, nĩ wahota kũhanda kĩmwe, tondũ indo ici nĩ indo irathiĩ igĩtheremaga. Koguo ndũrabatara capital nene wĩ mũyuthi kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ ndagetigĩre tĩri, tondũ andũ aingĩ maigaga nĩ wĩra wĩna gĩko, no ũrĩmi wa herbs ndũratinda kũu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahanda weterere kĩndũ kĩu gĩkũre, ũkĩogethe, ũgathera wehega, ũkoya tũindo twaku ũgatwara thoko. Koguo nĩ ũrĩmi mũndũ wothe mũyuthi angĩhota gũkorwo akĩrĩma. Maya nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩthoma gũkũ, na nĩ ũrakĩona mwĩroreri, mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma cia herbs and spices. Tũkerwo gũkũ tũgũkorwo tũgĩthondeka mwĩrĩ na tũkorwo tũgĩthondeka mbeca. Ũguo ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya, nyambe njĩtĩkĩrio nũmerĩrĩ, ta tiga wone ũrĩa ngũcokereria na mayũ ma kũruta wĩra, na ti wĩra ũcio wĩra wa gũgũthomithia. Nĩtũgũcokereria tũthome maingĩ, tondũ ndĩrerwo kwĩna thaimu, ndĩrerwo kwĩna rosemary, ndĩrerwo kwĩna oregano, nĩtũgũcimenya hamwe, ndũgathiĩ haraya.